Rita rĩa muthia President William Ruto akinyithitie maguru make rwarene nduku ikuhinga mieri 6 tariki 15 mweri wa kenda mwaka muhituku mweri umwe mbere ya uria wari munini wake Rigathi Gachagua kuhagurwo. President ari igongona-inĩ rĩa kanitha wa IPCA na Rigathi Gachagua ndekinyirie igongona-inĩ riu. Thutha wake kuhagurwo, President onekete o rimwe tu kaunti-inĩ cia Mount Kenya rĩrĩa yekinyirie kaunti-inĩ ya Embu kuria augĩrĩirio. Na thutha wa kunyoterwo ni aikari a kirima kwa ihinda, President auma yekinyie kanitha-inĩ wa Victor's Chapel itũra-inĩ rĩa Kangemi taũni-inĩ ya Nyeri ĩrĩ ndaigana gwĩkinyia. Ambunge Eric Wamũmbi, Sabina Chege na Senator Wahome wa Matinga nĩo mauma kuo kurugamirira President na makinyia rivoti ĩrĩa President ekumatumĩte nayo. No Friday agĩtũhũrĩra thimũ na Senator wa Matinga na agĩtwĩra nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa Goma, Congo. Nĩ athondeka mũcemanio wa President of the East Africa tondũ nĩwe chairman, na nĩgetha mathiĩ makarĩrĩrie mbara ĩyo ĩrĩ Congo tondũ eta chairman nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki, na koguo auma Isiolo mũthenya wa Friday ona ndahurũkire ũkire aingĩrĩte ndege agĩthiĩ Dar es Salaam, na nĩ kwarĩ na nĩ agĩũkire niĩ ndĩ gũkũ twĩ gũkũ na nĩ twarehe kĩheo gĩake kanitha ũyũ, na koguo gĩtũmi kĩrĩa kĩagire gũka nĩ tondũ kũrĩa bũrũri wa Tanzania Dar es Salaam agĩikaro na kuma President acora njama ya kuhagũra munini wake. Urugari wa kiũteti ũkoretwo ũkĩrĩrĩmbũka kĩrĩma-inĩ na ndaigana gũkinyithia magũrũ kuo rĩrĩa akoretwo agĩtuma ndũgũ cia kiũteti na itaro ingĩ cia bũrũri. Oho President akoretwo agĩakĩrĩria ũteti thabarĩ-inĩ iria akoretwo akĩoha kũndũ gũtiganĩte, ũteti ũrĩa ũgagatĩtie bũrũri. Njuge nĩ wega tũhoere bũrũri witũ. We must pray for our country because the political temperature in this country, it is not good for our churches, it's not good for our young people, and it is not good for our business because we are also business people. Kana ti horo ama tondu riu ura turona ni atongoria gutinda makianirira makihurana kuria kungi. Ambunge aya ni mateanĩirie mwerekera uria wĩrĩgĩrĩirwo kuheanwo ni Rigathi Gachagua, makiuga nĩ aremirwo nĩ gũtuĩka mũtongoria na nĩkĩo ahagũrirwo na aya gũtwarĩrĩria aikari a kĩrĩma irima. Koguo maũndũ macio gũkorwo akĩario mũthĩ gũtirĩ mũndũ angĩtongoria tondũ gĩtĩ gĩake nĩ aremirwo nĩ gũgĩikarĩra, nĩ aremirwo gũtuĩka mũtongoria wa gũkirĩrĩria, nĩ aremirwo nĩ gũtuĩka mũtongoria wa gũkindĩria na kũhe andũ arĩa angĩ itĩo, kũhe atongoria arĩa anene ake itĩo na arĩa anini ake itĩo. Na koguo nĩ ndigagwo akiuga atĩ nĩwe ũkaheana direction, Ngarigũ araheane tau na we gĩtĩ gĩake nĩ aremirwo nĩ kũramata. Ũranyitithania Gĩkũyũ no ngũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa Wahome wa Matinga Senator wa Nyeri athire show ya Kamau wa Kang'ethe akĩaria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga, wathire ũkĩmwĩra ararie matope, hihi ũrakinyire ha ũrona maũndũ macio matiarĩ matope? Every authority ejega kana njũru, it comes from God. Na gĩkorwo nĩ mwahoire, if the church you prayed about this nation, please continue praying. MCA wa wodi ya Kĩrĩmũkũyũ oigĩte ya Kenya na atongoria matiraruta thirikari mahĩtia tondũ nĩ mamĩthurĩte, ĩndĩ mareka ũguo nĩguo ũheani wa motungata bũrũri-inĩ ũgacĩre. MCA ũyũ akinyĩrĩirie no mũhaka President athikĩrĩrie na thingate makaya marĩa a Kenya marĩ namo. Leaders must listen to the people they serve. Kati horo ama kwa sababu tukisema maneno haiendi vizuri kwa serikali, hatusemi serikali ni baya. We are saying things must be changed. When we say the model of education is not working, we are saying let it be addressed. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere President araga gwĩkinyia kĩrĩma-inĩ kuona kiumia kĩmwe kuma Rigathi ahagũrwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri. Ndekinyire igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 34 ya diocese ya ACK kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Igongona rĩrĩ rĩathaganĩirio kĩharo-inĩ gĩa college ya arutani ya Kĩgarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.